Ndanika atiriri no garuma amenye because I'm proud of my past. Oh yes. Na mundu ngiathome. It's good to be authentic. Oh yes. We kanyoni maniriirie one kundu kuria tukiriko karega kuguo tutigite project muno kuria mukurwe riu tugakena muno aria maratuthikiriria meguku Kenya na kuria na Kenya. Thank you so much. Muheshi na niwe njorua itu ya kothi aria matakuhinguririe kameme itha riu ria hetuka tuna mheshimiwa Wanjiku wa Kive niwe turagana nake rugano rwitu na niwe mubunge wa kuria Gatundu North tumwitaga mama na kazi tutire turakinya kwa mama na kazi koguo no turikinya hau mweshi watwira atire tone tukwambete guthiete wina bata muno no uhoro uyu tutagwa hari no interview ya mberiria ai niguonete rugano ru ni rwagirire muno mutumia ndari na ndari na kaundu kangi kagomete ina horerete uguo nginya ndarathi out weekend arakienda na njwiri riu hawe no ndire kambacio o handu no turi kuingeria njogu riu ri we hatha dia ri ha naho no riu ri interestingly ndathirio uguo ndia kwira ni ndahingicio interesting ndahingicirwo no one of my classmates tondu ri andu ari ku campus tugithie tiwe wahingica no riu ri nie we ni unjui ndi wakwiyumia muno ndi yumagia muno ndiragwo ni njikiraga ruthingo teacher etagwo teacher arimu matire ithako arimu na ari angi metagwo mahichar ni mumagia kiongo muno one of my classmates akinjira atire na riu tondu we ni wandegire I will make sure you'll be my sister-in-law. Riu now what happened? Ajirigie aka ku visitwa ni brother yake ri. Agoka akamurehe nigetha tumenyane. Okahoro uguo. Agwikiria etagwa through pass. Before I knew it, nilikuwa nimeingia box. Haya Before I knew it, nilikuwa ndareka ile tukagicagi. Githie ni twana na clinic kuria KU. Kiona ndire my periods are not coming. Hede wena miaka igana? I think I was I 22 or 23 somewhere around there. Githie gukithimwo ri clinic ya thibitari no igwa gisungu na gutahika ona ndiari na mathina mau maingi o githie kirwo haya you know something you're pregnant. I'm pregnant. Riu ri mundu wakwa ngikimwira riu kuhana the good thing ndarogire riu akijira turoga na amenya ire tu marogagwo muno turoga tangero tuthe darogire. Then I am also happy to do no ire tu igena especially even the campus kwanza riu akiri campus yes kwa me am rekwa gudireigate I'm proud of my past to koronde gwiciria ndeciria guikara ta iritu aria gikara aria mekaga maundu na nona ni wakindanaga ni wari na tuvesha ni ungierutire ni kuruta ingiarutire so from now there after that of course ndagithire na mbere the good thing at least ndagia na mundu kundora ni ndamakire muno na ngiamba kurigwo riu ri ndaga kuma gicagi ni ndu wa kurira mathina riu ndarigagwo riu mari ndacoka ningi gicagi but now the fact that riu my husband ni arutaga wira riu definitely riu ni almost now ndeithagiriria maundu koguo riu we ukiuma hostels ugithire guikarania riu we moved in koguo riu ukihika riu we withadia riu no ndahika ndia kwira riu nie ndigekirisha ile kiri tu akaironekega muno atingirisha koguo no ukigia mwana yes na ugiuka no ukigraduate na no urathoma yes wow now haria uhoro ria wa nigetha heo gwa guikara ri what happened is he happened to travel agithie UK nake kuri arutaga wira ri ni ambire kurugama so nake akihana rau tohana andu mara haso turi kuhaso turi na thina muri so at some point ndari thie gicagi na kwa maikaraga ni Eldoret riu ngiona riu kuma gicagi ri ndathie guchapa riu ngiona the best thing for ndarirwo wira ri that is how now ndathire kuikara kwa my auntie riu kana twatwarana koguo wathire kwa your auntie agikwa accommodate we na mwana
Hindi we na kana kamwe I'm one that I had my son Ndungu at that point nigetha riu njoke ni ndaheo ningi wira guku ri no na riu ndihota ningi guthi guthama na mwana uthi kwa Wanjiru wa Chege na no igwa riu ri muthenya ona nake kuria ni kuhacora hacu ndari arastesset wega kuria UK so showe akiuga ni gukorana mwana ni gwika atia ni gwikara nake nyambe njiki atia seto riu ria nda kihotire gukombora nyumba ri thidi akigira mwana ni twaka chap riu ni twaka chap the missing link riu ne hau ne twanyita riu we na no hau to encourage ciana iretu definitely koro mundu ni ahote gweterera urikie cukuru ri the better no mau ni mutino nduri njamba ndigiga utigo uguo it's part of life yes nikiro igwa ndakiri under over 18 ndiari under 18 yes it's only that ndiakiri stable it's only that now responsibility ni ndagia na responsibility na ndiri na hinya but I thank God na nigenaga tondu andu aria twathomaga nao especially the ladies ni hindi mararera ciana ciao cianini as we speak my son now is graduating David ni hindi arote in fact ni ararikia unit yake ha USIU yes my second daughter Josephine is in Maryhill that for form 3 koguo riu no akiona riu ndikire ngaro riu ni wamba wakombora nyumba na wagira mwana kuria Gatundu riu muikara na Ndungu waku riu guku riu ni waingira riu watuika presenter riu twagituika guku nda settle gioka so I moved from guthoma news gigira go producer at some point giheo show ya mid morning sorry yes. no what you go produce you learn ndahirwo chance da ni agutika ugikarira gite giki njikari how kiu ri wikarite oh my yoka how ndio kana mucoba ndikana guthama athamiria githie another station so now na ningikigia kuga yatindika wa ikagio wengi gikianjiriria how and I think I was the presenter for up to 2009 yes in the process ya present ni nyendete biashara muno so I was also trying to do some biashara here and there at some point ndaiguite ta ndanoga na ngianjia we kabitu biashara uguo na at some point ngigwa ta ndanoga ndenda kuthie biashara ini media but interestingly I used to do dathiaga China I used to import spares cia motorbike no hembiri kana hedi ya motorbike hedi ya kifaki cio kire cia ri nyingi cia uga I was one of the suppliers wholesalers I was doing very very well no rio haha hindi riu ndona biashara ni yashika ri ngionera uri keri uhoro wa gutangatha ri kiendiga riu ni ndona ta kiveti ta ki ni kiraimba Ganata gejetekira ganara ure because at times also business is also tricky when you're not there do hota go concentrate koguo rure dona rure sijoru we ndakaga cio zinjega ngiri magana matandatu uguo kona ni maraingira in a day yes 600,000 in a day uguo kwanza hidio then the former MD Rose Kimothori niethaga mundu gutuika head of radio so she called me akihe proposal horo cio ndingi nigio ukidukanira kirigo riu ri uri maundu mahana ningi ni meti na ni urathie China ukagira murigo wow ngioria my mama makijira hey you know you're still young is good we kwandikwa ira ni kwega you know now that is their reasoning I think ono ko ni kuruta biashara coka wira na ndakiagwo mushara katika kile ko so then at some point gemera head time it took me 3 months to make a decision wow hede hoeto offer tengeraga ma neitwe kaine gutukinya kwa offer gaino arajikire jikitega yadro akigwa wendikire mimi ni mwana biashara no iwe urathi kuri agwanzu yes wow but I also worked very hard so do na in fact I think especially our region enjoy a lot of badoige muno kiria ndio network yakwa gukorwo kamemeri kogo ndari na kiria na client okoro ni kirinyaga kirinyaga meruku so there is a time before girete idori ndambaga guthiururuka yes
like for 2 days tacokete muciĩ ndingĩoyaga list ya indo iria rĩu irendo nĩ clear. You know, my way of doing things, I'm usually very thorough. Ngamenya nĩkĩ market ĩretia, so that now when I travel ngurehe indo iria andũ mareka atia. Koguo ngĩkinya ũguo mũrigo ũgĩkirio ũguo andũ maraga raini. Then twatũmaga hĩndĩ ĩrĩa kwambĩtie ũhoro wa M-Pesa, tũgatũma na ngari, koguo mũndũ aitikagia order tũgatũma. So I think business was doing well, but now I've been given this opportunity. I think it was God's plan. Ngĩgĩrwo gĩcoke Kameme. So and I think that's how you found me. Yes. Na hĩndĩ ĩyo Kameme nĩ of course kwari the veteran nio maturaga kuo, and I think I'm happy because we did the first ever new very successful relaunch ya Kameme na hu niho ona nyumo kihotire gukira. Oh, thank you. I think I don't know what ndirio guku niguo ndeciririe I want to advance my education. Ngĩthiĩ ha Nairobi University and I did my MBA. Yes. Ni andeithagia muno horo wa biashara, kuran biashara. And I also specialized in marketing. We are also in the marketing. Horo wa media na kini horo wa marketing. Itora na PR na marketing. Exactly. Yes. And I really enjoyed. I think I really enjoyed. Don't know diari na background ya gweka accounts na economics. You know, when you're doing MBA, you do a lot of economics, whatever. It was tough, but I never got any. Na graduate in 2013. Yes. Yes, so rĩu twakinya hau nĩ tũndũrĩkĩtie ndona gathaia nake nĩngira na gĩũkire rĩu nake nĩũkare aramenya gũkũ kũraingĩrwo na mbahaca ũmũthĩ mweci ndaraheana nĩkũ mweci ndaraheo ũmũthĩ nĩ kũrogota mbakũri rĩu mũheci rĩ andũ twatukanĩra na nĩ njũĩ kĩũria kĩu nĩ kĩũrangagio gĩkorio atĩrĩrĩ rĩu watwĩra rĩu wĩna David wacoka watwĩra cirwe form 3 thaa ici koguo mũthuri nĩ oimire UK nĩacoki nĩ aremereirwo maica rĩmwe nĩ mũtwanaga maica ma gũthiĩ na kũu njata me mahũthũ rĩu rĩ nĩokire gĩkĩriba agĩtũkorwo harĩa tũkorire inyuĩ mũkĩoerera kĩhiko koguo rĩu nĩokire then of course we came back together but for some reasons it became very difficult. We had some differences but we are still good friends. Maũndũ macio matiagaga nĩgĩceraga nĩtwaranagĩria and here I am. Ũcio nĩguo ũgima. Nĩ ũgima. Wow. Yes, but nĩ encourageaga andũ arĩa mekĩ rĩmwe it's not easy but kĩhiko nĩ kĩega. I keep encouraging my people, our friends or my friends na andũ arĩa aracemania nao ũngĩkorwo nĩ ũkũhota na in fact njugaga angĩkorwo wĩna mũthuri na no ũhote mũrĩ out of 10 umuhe 5 ikara na muthuri ucio ni mwega tondu nobody is perfect. Oh yes, no anyita riu muheci woka wa ithuĩ watugathika guku ugicoka riu we ukiumirio githie ground riu ri hĩndĩ ĩno nĩkũririkana ningĩ rĩu ningĩ rĩ harĩa ndaimire Kameme nĩkũririkana nĩ kwagĩire na changes ũgĩũka mũndũ wetagwo nĩ ũkũmũririkana etagwo Wanyaga agĩgũtanuka rĩu niĩ Wanyaga ndiũĩ nĩkĩ ameneire after gwĩka revamp na gwĩkũruta wĩra ona ndiakomaga ũkĩririkanaga nginya nĩ ndahĩnjĩte na maũndũ rĩu ndĩreciria ndaruta wĩra mwega ndiũĩ kana onire ndaruta wĩra mũno ndahota kũmũkĩra na nĩ ndeka master gwĩciria wega ũyũ wakwa anga nĩguo wahingĩirwo ritho wĩ mũcemanio ũkĩrega gũcokia na njĩragwo atĩrĩrĩ wehe kĩndũ waregire kũneana rĩu wahingĩirwo ritho ũgĩcumbaithio ũguo atĩ wĩ wa kũrĩa gatũndũ gwĩciria ma principle mamwe rĩmwe when you have your principles but it's good at times it becomes very difficult. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ ona nĩũririkana tondũ warĩ ho niĩ ndarĩ wabici ngĩigua nĩ ndetwo atarĩ ũndũ njĩkĩte gũtiarĩ warning ngĩrwo nĩ ta my contract has been terminated. Nĩ kwĩra macicio ũgĩkĩra macicio ndĩrona ũcokie ritho rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ niĩ ndaregire kũrespond na ritho rĩu rĩrĩa rĩakĩhingagwo ndũkamake but I'm happy because as a woman and I keep saying as women you have to respect yourself. True. Ũngĩakũhe gĩtĩo rĩ maũndũ nĩũkũcemania na maũndũ maritũ mũno so I think I'm happy. Wauma mathire kũ ndaima rĩ from there I got an opportunity I was nominated na TNA ngĩthiĩ Kiambu County nona Ngai wakwa no anyendete no Ngai
ngigithie kuria Kiambu nakuo Kiambu County rire ndireciria maundu makwa ni maharagana ri ngithituika MCA ningi riu na niko nominatwo definitely siasa especially when you're a woman na you are nominated twetagwo maiyuri ya ndua kwanza thangwa my colleague thangwa ndikambori agwetaga maiyuri ya ndua twetaga maiyuri ya ndua na ne twako igua ndiko iyuri ya ndua tu no in fact ne guheanaga rugano kuria kungi njugaga tondu I came up with a motion yari uhoro wa gender-based violence. Yes. And you remember today we are launching kana nitura beririe 16 days of activism. Na ituma na maitu ajiro Sabina ajira ne athie ku launch 16 days of activism Korea Muranga. Na yabagiririo muthi 25th November ginya 10th of December. Wow. Which marks the Human Rights Day. Yes. Koguo ni ndari na motion yo ndarehete ndageragia gutindika county government ya kire kuo hindi yo establish post rape care centers. Yes. Which is a very very important topic. So do gerora horo wa rape ni one form of gender violence. Based violence. So and it was very successful. Goko ne Kiambu. Then it also attracted a lot of NGOs. Makianda komenya atiriri. Who is this lady who is doing that? So ngejia kugia na a lot of connections UN women akina ukiambia kugia andu marafuata piu kiria wenda njurie Gikuyu kana aria Githungu muno no arimu ndokiumira ndurutire hea kwanza riu kwanza mweterwo maihuri ya ndua nethangwa so riu uhoro wa gender based violence ni kuhura ni bara cia kurua na maundu macio kana ni kuhura mundu makofi kana na ni tuiguite cases nyingi muno ukaigwa mundu ni athecirwo ni na kahiu yoragirwo andu ni moraganire tari uta Muranga uhoro ucio wi kundura menya ni atia ona thaici ni gwathomwo hindi ya covid ni wamenya ni kurari na uhoro ucio muno ni kana ni undu wa undu gwitindania makaboana ndiamenyaga niki so idea that iyo ni oraini ria ndoire ndageragia kwetha a cause. Yes. Na cause yo in fact nidekire a very successful meeting through the support ya NGOs. Ndia kwa NGOs na maenda kumenya who is this lady o imagine dio siasa na ndaumira na ndajia kwetha a cause where do I identify myself with. Yes. Gajia wishi ya uhorocio nitwathondekire the very first ever na gutire kwagia conference ya maundu ma gender based violence na ndageragia gwika research na kurehe na nigetha andu marehe magie na support ya uhoro ucio wakwa. Yes. And it was very successful. Nitwari na one of the magistrates makigeria gutuonia to ndageragia kurora atiriri mathina ma mashira ma rape tadu ni ukoraga airetu kana atumia maripo agikorwo form iria cireiyurio tondu he form ciuragio itina ihurio wega ni nginya borithi case icio ni ithiaga ikorira. Yes. Koguo nimo maundu maria twageragia kurora. Yes. Koguo nitwekire that whatever borithi mari ku represented and I was good. You can imagine a mayor MCA maihuri ya ndua agika conference ngima ya Kiambu County. So it was very good. Yes. Onokorwo hi Kiambu matiekire go but I'm happy tondu ngirora thini wa bururi witu ri kwina facility over 19 so far. Yes. Mahotete guthondeka gender based violence centers. Yes. Guteithiriria andu aria marahurwo marakahamwo na njira icio horo wa gwitagwo atia kunyitwo kia hinya. Yes. Na maundu ma meku nginya atumia akuruno iraigua icio wanyire ati mbire anyitwo kia hinya coka arengo kiongo na mutwe nduri uroneka kwina maundu moru na why for me this ni undu wa bata muno moshireke gwire andu ni mageragia kuhuthira kiugo gia Githungu haha ku trivialize uhoro wa rape to ne kuigwa mundu kwira atiri taru njigua rimwe kinjo haha ni eri haka ni athia kwira ati ni wikirire ka
ukerwo ati ni tawe wendire gwitwara I think yo ti justification yes we ndegwa kejo mocio nekera ngacibũ haha rĩ we indo icio we ona ndamwĩrire atiriri we angalia tu na macho ndamwĩrire atiriri ona ndauka empty handed ndikaria ciake rĩngĩ na tũkĩrĩkanĩra ũguo rĩu no iguaga rĩmwe ona kĩrĩa mũirĩtu athiĩ korwo atiriri kwani ni ulikuwa umevaa nini nguo fupi neta nguo ĩyo nguhĩ nĩyo ĩtũmire mũndũ arĩpwo yes koguo rĩ anyway ngegeria kũrĩkia hau rĩ guaga my approach yarĩ rĩrĩ we need ũhoro wa train okorwo nĩ thigari ĩrĩa marahandle cases cia gender based violence yes tondũ ririkane mũndũ ũyũ tarĩ ũngĩrora ũhoro wa rape nĩ mũndũ koragwo traumatized rĩu wathiĩ borithi kũrĩa ũngĩthiĩ kũ report rĩ ingĩongerera ũrĩkũ unafanya nini nona mũndũ ũcio nĩekũremwo nĩ gũthiĩ wĩka atĩa kũ report in fact that time nĩndirikanaga kwarĩ na report yarutĩtwo nĩ borithi gwitũ Kiambu we had the highest cases yes cia rape na ndaka research yakwa ndathi nginya mathibitarĩ tondũ ndathire nginya Kiambu rĩ ngĩmenya andũ aingĩ airĩtu aingĩ kana atumia aingĩ marĩpwo nĩ marega gũthiĩ gũthitanga kaba mũndũ athiĩ thibitarĩ tondũ ũgũkora cases iria iraripotwo nĩ kũrĩa borithi na iria ciĩ thibitarĩ itiratwarana tondũ mũndũ at least is good nĩ arathiĩ thibitarĩ no nĩ araigua ndegũthiĩ borithi tondũ gũthiĩ kũũrio ciũria njũru ĩcigũikie down koguo ndageragia kũrehe approach atĩ nĩ tũkũbatara ũhoro wa counseling tũkũbatara gũtrain akorwo nĩ borithi aitũ ũrĩa maramanage gender desk nĩgetha andũ acio makamenya mũkũhandwo victim ũcio na njĩra hana atĩa so dear that is what I was doing and then uririkane horo wa rape naguo nĩ very critical tondũ mũndũ arĩpwo nĩ kuga andũ acio makũrĩpwo nĩ mũndũ no akorwo mũrwaru koguo no agĩa na exposure ya HIV na other sexual diseases so ũndũ ũcio ũngĩaga gũtuĩka arrested tene mũndũ ũcio itherũ maisha make rĩngĩ nĩ mathũka secondly why also this ni very important mosh nĩ atĩ ũhoro ũcio wa trauma ya mũndũ rĩpĩtwo kana kana kanini rĩ ũndũ ũcio mbica ĩyo ndĩkaima mũtwe wake nĩma haya mũirĩtu ũcio no erũ ũcio ũgatuĩka mũtumia wa mwana waku Adrian kana wa mwana wa Kipejo manyita mwana ũcio ndarĩ hĩndĩ agakorwo na peace tondũ egũtũra na kĩũndũ koguo na ndarĩ egũtũra mathothanaga na rĩngĩ ona atuĩke violent ona kĩũndũ kĩu gĩgatũcokerera wakora andũ nĩmeka atĩa nĩmoraganire na twĩranaga nĩ njĩraga andũ ũngĩigua nĩ waremanwo na mũndũ rĩ umagara ũthiĩ tugaga ũkarĩma ũkagũa handũ hakuoya kĩndũ ũgere mũndũ ũngero I think we have no ginya twaranire na tuge ũhoro wa gender based violence kana nĩ kũrĩ arũme tondũ na arũme kaĩ nĩ makunyagwo monire ũhoro kĩhejo ndikĩo kana nĩ nginya molested in their ankles na matihotaga kuga matiugaga na atumia tũrĩega mũno kwanza na bara ya heho ũngĩgua mũndũ nĩ waremanwo nĩ weri ndumagare kana ũthire ũkire you getting ĩtondũ kaba gũikare you don't have to be there nĩgetha ũtuĩke wĩ mũndũ ũinagie certificate wanyita koguo nyamũ ĩyo no wamenyitire mũno Kiambu na gĩtuĩka successful na even today nĩ gwenda kũria counties tondũ nĩo rĩu mena ũhoro wa health nĩ divorce we have the 19 centers in the country nĩ nini mũno ũgĩtara facilities cia health iria twĩ nacio thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ I think especially atũraria ũhoro wa level 4 and of course level 5 level 4 Kenyatta nĩ kũrĩ that center level 4s and level 3s nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna a gender based violence center na gũkorwo okorwo nĩ borithi rĩ magatrainwo wega nĩgetha makahota kũdeal na to encourage airĩtu aitũ na even the boys because the boys are being sodomized makahota kũ report tene tondũ ningĩ gũthiĩ thibitarĩ mbere rĩ nĩ kwega tondũ hena prophylaxis heanagwo prophylaxis nĩ kuga ndawa cia kũgirĩrĩria kũgĩa ona kũrwara rĩu andũ mangĩa kũheo maũndũ maya rĩ
koguo kwina wira munene muno wa community wa kurutwo guthomithia andu nigetha andu mamenye na ninge mundu akamenya taru ngithio ripo for whatever reason ndogo ni gukorwo kithamba wahota kuigwo ni wagia giko before uthie withambe ri thie borithi nigetha borithi mahote gutwara gwithibitari gwithagitari wikwo test report nayo yandikwo wega tondu hau niho mathina magiagira riu uri we muriukaga atiriri ati muiritu ni mwana ni aranyitirwo atwarwo borithi no ni uri uramunyitire ni ararekereirio tondu evidence hatiri na igotire thia na evidence weciriria ati riu gucoka kuma MCA wa guthukio wa Maihuri Ndua mwitani Maihuri Ndua nake ri kayona kitikiwe nake ndagiconire weciriria ati akurugama riu utweke mubunge riu ri definitely haria uria jitikiti na joy horo wa nomination ri ni opportunity mundu aheagwo ti nigetha rucio ka nominate ringi uheagwo exposure tiko nominate ringi ta maura senator utore Maihuri Ndua waheo that chance ukure nigetha ukure no ugie na exposure kana urume nigetha rucio ri uhote ku understand siasa ithiaga tena especially muno cia hari atumia tondu atumia no amenya siasa ticitu cia atumia muno riu aheo that chance ri mihuthire ugie na exposure githomo kiria wathoma ri giguteithie uvai na uguo niguo ndiroria atumia meke na ndirakena muno ni undu wa ndirakenaga muno ni undu wa BBI tiga irakiregirwo ni magoti nirarehire thina na tutigukiaria ndeto icio tondu ndeto ci magoti-ini no nirarehaga muno horo wa kuorora horia tu address horo wa not more than 2/3 whatever tondu ni gatiferia twahitukirie yugeti uguo na no ndirikanaga ni turegete kwiro ni maraga bunge itu ri hana no agiro ndi kubunjwo wona president witu ni mundu mwega ari ningi abunjirwo ito thire turakinyia ki taru ngirora ite abunge ria mathuritwo ite cia bunge hasa Kiambu county tuna constituency 12 out of the 12 only Gatundo North kuna mutumia niguo that shows you ati horo wa gucagura atumia ungikona mutumia ora ng'ang'ana na arume agathia akathurwo ti horo wa ithako no menye na giki giakwa nduragio magoti miaka igi kana ona riu ndiri oku uri igoti-ini ndiri waigua ndina gikombe gia kuhagurwo maita maya meri he mundu ngi uri wahagurwo kiu ucia bunge ni gwenda heo gikombe kiu ni nguria speaker witu for anything nyambe heo kiu tondu kuhagurwo maita maya na after ushindite gitina kura nyingi muno because I was elected by over that 40,000 votes Gatundo no mubunge ria wanathurwo na kura nyingi muno athuritwo na kura 24,000 kwoguo ni ndaheirwo double and even ginya kiu no marenda but I'm happy to rura wadu Gatundo ni makoretwo manyitireire na ni nikio 24/7 nyendaga gukorwo ngiciria na ndimarutire wira na ndutaga wira na kio guo moshi rimwe ni njui ni complainaga my friends ni ma complainaga makaja atire I think you are too much you are too much but ndigienda ucagurwo gwakwa ingienda gutume mutumia ungi akaheo giti no ndiga tuike ati ni raithi muno ndio nikigitumaga aikia akura mutumia agiaga kuruta wira ri ni mauga tutigathura mutumia ringi no arume maturaga mathuragwo ona matakuruta wira na matirutaga wira no na mathura no ni raithi muno kuga tutigathura mutumia ringi kwoguo ngeragia kwirutaniria ngamenya no nginya njikire double effort gukira mundurume nigetha your daughter ya Kipenjo agigeciria kuria thiko ni kwenda kurugama MCA kana MP at least andu ni makahota kugatira ni matumia maheo ite ni mekaga ni maruta wira nigetha tu hote ku achieve very good aterere Muhesh tondu ni kuhinga turenda kuhinga ni twagayana umuthe tutikwaria siasa na ona maendeleo ma Gatundo ni gojeta muthenya ungire ona maendeleo ma Gatundo no nginya ngwite nigetha twire wira uria urutite umuthe tugukururira njorua biu na riu ndirenda twire atiriri rugano ruru rwaku ni twaruigua
rwa gutuma ngoda rwa guthama na mwana rwa gucokia gicagi rwa kuingira kameme mwarimu muthene athire kuoka gweka atia woka wetwo maihuria ndua wabuto thutha wa kuruta wira ukaigua ukarucite kiro kuruce ndakurehagera kanyama ka homeland waga kuona ritho rikiunwo maitho ni moire rona tima petho ni maitho ni kautinda computer ukiruta wira ukiruta wira riu ngakurehera kanyama ga kuria twina radio ithera na njoki wa mbere tugakurehera kanyama ka Blue Springs we kuria muci na ugakura uguo no gathie na riu wi hau uri ungereria muno muthikiriria na mutumia ukumwariria atia tuhinge. Okay, I think for me kiria giuga kiginyitia hau ni first my faith ya hari Ngai tondu ni Ngai uhotuhotithagia maundu maya na kugia akahe resilience ugimita atia ukiririria kumiriria na no wega ndugu ingimera atumia na mundu o wothe urathikiria tondu to mutumia na thuri na andu aria angi othe uhoro wa ukiririria ni wa bata muno undu wa mbere ni values no wega ukamenyaga values ciaku na principle iria urenda kurugama nacio nduga compromise your values na principles ni undu wa situation na and then especially even in politics I keep telling people personally taru ni dina murugamo uria dinaguo wa siasa kana ni ngugwareke ngwende hau no ndige kwirwo atia ngangara udia ngehana atia ni hetwo the reason ndaheirwo gite ndi mutongoria ri nigetha nani ngathikiriria andu akwa na ngamahe direction kumera haha niho ndrona tari ho hega riu taru ni ndira noga kana ndireugaga ni ndi wa baba na itumi ni aratu supportire na BBI ni ara supportaga uhoro wa maundu ma menyire no guthia hau ni ngukura no nginya unjite hende nge so ngwendaga kuga ati no gutuika consistent tondu ndugiga umuthi ukauga uu ningi rucio ukauga uu koguo consistency is very important. The second thing, the last thing gwira atumia tondu na moke siasa yene aria marenda guka ni njenda kwira atumia please wenda kuingira siasa ndukende guthaka siasa sa mundurume don't be masculine remain feminine masculine ni gukorwo ina hinya atumia tutire hinya ucio wa icoka no ni turi kindu twitaga soft power huthira your soft power kwiaria kuri andu naguo niguo njikaga na ni I think I have also proved at no uthake siasa clean utekuia indo utekuruma andu utegutinda ugicokaniria na andu weruta wira stay focused but the moment you go the other way you lose focus and you'll be distracted. Hau hagithie wega riu ithuĩ twagĩkena mũno we kĩhenjo ũrona atĩa niĩ njuga atĩrĩrĩ hakwa mwenyewe ito mũno kĩaragia na mashabiki tukimere bye bye ni na gatundu no tunasema ni mama tano tena riu tuiguite uguo hindi iyo ngitugigwita ri tukoiga koguo ni watangatha uri okuo riu hau angi ni na ukatwario twina faraji gimbiro tuhetwo ni president kuria Iraq na tutironaga fara njete hindi ngi no nginya tugwite na maendeleo ni maingi na muno tugutindikira gatonye no koragwo na ciuria hiyo kwanza cia siasa gathaia ni akwihoete etwo nake eta guest na tukiariagia kuria turorera twita show ciene muno riu gathaia nake ari handi nake arenda auge no na gathaia uria araikora giti na muririka no uria acunitwo ni waturuma ugo tutihurukaga ni iruga no mheshimiwa akigucia andu aya makimurugire ndiwe kuria mora ni iru ndimwira na ari nginya kana gagithakage na Adrian wakwa au kamite ni tuthondeka kamite tukuze horo ucio we gathaia ukuga ate tukihinge hapo na tuangusha horera ugo mheshimiwa ukuhorera muno no akiona munene ndamuona ndamuthikiriria ukwenda kuga ate baba wa mbere ni ndakena wa muthoni mwina kihenjo no ndo wa co-host mheshimiwa thiko cinde mwita mheshimiwa tingimwitora twamwita aria twari nake twamwitaga mosh by the end maraigua kinjita mosh matiramenya hindi anjitiga mosh ni hindi ria rwimbo rwa murimi wa kahabu rumite rwa momo na ni ndetikiritwo ni irio riu manjitaga handu manjite momo manjitaga mosh na riu
rĩkĩnyita piũ. Sawa Mosh. Ndatwarana na inyuĩ kuma rĩrĩa mwambĩrĩirie mũthikagĩrĩrio haha ngĩbangabangaga ũguo na mbere njokerie mheshimiwa ngatho nĩ ũndũ nĩ atũheire kanya twĩ very fresh twĩ very young na 20 na agĩtwĩhoka na she believed in us na ithuĩ tũtikĩmũconorete tũtikũgũithia gĩceceni ũguo tũkũmũcokeria ngatho na tũmwendithĩrie mawega na nĩndathikĩria rũgano rwa mheshimiwa kuma kũrĩa ambirie agĩthiĩ high school ũguo na tondũ nake Jehova athiaga akamũhingũrĩra awe Muhesh tondu ni Ngai nä gũkũhe mĩaka mĩingĩ ona tũcũcũ nĩ tũcũcũ rĩu tũgatũkora rĩu nĩ hĩndĩ tũrakinyia mĩaka ĩrĩa nginya iturwa cia ma PS na ma CS na ithuĩ tũtigamakomonga nĩ tũkamahingũrĩra njĩra rĩu harĩa watũnyitĩrĩire na nĩ ingĩ tũrandĩkĩrwo nĩ DJ Dons me Rũraya mũthuri wĩtwo Njogua mũthuri wa wĩtagwo Njogua wa Cira na tonake Njogua wa Cira etuagwo ũrĩa athomete no ũrandĩka handũ andĩka na gĩkũyũ na thoma mohoro na gĩkũyũ arauga atĩrĩrĩ hi I salute Wakibe she mentored us in a friendly way and helps us entrench confidence that was vital to handle some few internal hostilities here and there. Njogua wa Cira kĩhejo nĩ kũhota gũthoma gĩthũngũ ũguo to handle some internal ici ciana wacitiga Wakibe rĩ cindeithĩtie mũno nĩ tũraikaria gathe na he mũtumia ngwendaga ngeithie ndaga kũmũgeithia mũtumia ũcio gũkoma wega etagwo nyina wa mũgucia kũrĩa Naivasha nĩ cũcũ wa Ndung'u na mũtumia ũngĩ nyina mũgucia ũngĩ wĩtagwo kũrĩa Naikuru no ũngĩ wĩtagwo Wanjũ atumia acio reke megũkoma wega makome wega na cũcũ wao cũcũ wa kũrĩa Mang'u ekoragwo ekaongal ũcio ndarĩ ithako nĩ shabiki wa Gathaia thengio mũno maitũ koguo thank you so much rĩu angĩkorwo no uga tano tena Gathaia tũtigũgĩbanga mũndũ nĩ agĩkĩũragio acenjie kura nĩ marahingũra tũcicenjie tũgagĩikĩria kũu hagũcenjia hatihahinge thank you so much Muhesh Ngai agwĩke wega wĩrĩre andũ aitũ nĩ tũraheana rĩu bursary very soon kuma Sunday tũkwambia kũheana bursary forms kuma next week koguo makirĩrĩrie twĩna mbeca njega hakuhĩ o mirioni 50 cia bursary njorua yakwa thĩ no igua nĩ yoka yaheana mirioni 50 cia bursary hau akĩrĩhega thank you so much Ngai agwĩke wega and all the best no tũgĩthanĩrie Gatundu North Gathaia no rĩu nĩ icoka ũrafica nginya monene Gathaia tũgĩgũrĩra maitũ guoya rĩu nĩ bodyguard rĩu oye gĩbeti nĩ mwahanania nĩ memo tũgũkiugĩte nĩ ũroka na burungi rĩu reke tũkũhe rwĩmbo rwaku no ega confirm mũthĩ ndũrĩ na ngacibũ oh yes nĩacina mbica rĩu mũthĩ echonjo no gwetha point no Gathaia woka tũkĩrĩkĩrĩria rĩ no Gathaia ndũgũrĩra maitũ guo rangi ũmũthĩ Mheshimiwa nĩ agũrĩrwo rangi